Thutha wa muraniri wa giturwa kia ubunge mbere North Leonard wa Muthende wa kiama kia UDA kuyukia uhotani ithurano nini cia muthenya wa ira, maoni ngurani no mathite na mbere na gutumuka. Atongoria a mung'ethaniro makiuga ithurano icio iragumirwo ni ngahiha na uici wa kura ukirugamirirwo ni maabitha a thirikari. Tondu githurano kiria kirekirwo ira gitirari githurano, it was sham, kirari mutukanio na irari haro. Koguo undu ucio ndunaonania wendi wa muingi thiini wa itura riu ria Mbere constituency. Mubunge wa Mukurweini John Kagucia akiuga ceceni iria muhuraniri wa giturwa kiu na tigiti wa DP Newton Karish aranyitagwo mbaru na njira nene nikuo thirikari iratumuraga ngahiha niguo kuhahithia aikia a kura. Gwatiga guthuranwo magacoka magathie kiria mundu awe na support kiu makageria kumeria andu makiria, magacoka magathie kuria mundu gwitwo candidate wa opposition yarari na support magathie makagura ibande. Gwaracoka ninge kurakinya gwakinya hwaini riria kura maroniro irathie ni mararehire haro ituo-ini iria irari na support ya mundu witu. No na gukiri uguo, Senator wa Nyeri Engineer Wahome wa Matinga akinyururia miario ino akiuga githurano kirari gia thayo na waragania na giki kirari kionereria muingi uri na bata na wira uria thirikari iramarutira. Makarikia kumenya ati mundu uri thiini wa thirikari no nginya mamenyiterere. Ungirathikiririe aikia akura aingi atimia aria akuru na athuri ona andu aria media maruta maramenyaga ni maruga magwikara thiini wa thirikari tondu kwao ni moyo matire kahua, matire macani, matire iria. Koguo maendeleo maria mangikorwo makiaria uhoro wamo no mahoire hari thirikari. Koguo ni maroragia kiuria makoria twagithura mundu wa mung'ethaniro akarehe maendeleo arutite ku. Hamwe na uguo makiuria mbeu njithi kuoya kura kuona aingi maraumirire na matinathurana, kuona amwe matire nginyagia ibande. Mbeu njithi ndinaikia kura na ndamuria amwe ni maruga mundu ndari oya kura tondu ndonaga bata wa guthurana. Tugithii na mbere tukwenda kumahoya angikorwo ni kuri ugaruruku mukwenda kurehe na iko kuri ugaruruku mukwenda kurehera ballot-ini ndamuthaitha muthimo ekura nigetha ndaika ya mwisho ukahota guthura mundu uria ure na mbeu njithi ni raumirire ira ina ibande na andu ni maraumirira na njira njega ona gutwika voter turnout ndirakiri nene irari at about 60%. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo.